Thutha wa micemanio ya mwanya ya matigamana ma macani kaunti-ini ya Kirinyaga kurugamio kugerera watho wa igoti, riu arimi ni meyumiritie makiregana na kurugamio kwa micemanio ino makiuga gutire mundu matumite igoti-ini. Amwe ya arimi aria marito mao maratwaritwo igoti-ini gukirikana ni mararegana na micemanio ino, maugite matiakuruhanirio miango-ini ino kuona maramenyire ciegie watho wa igoti mekinyia micemanio-ini ino matinga-ini mao. Ni wa mbere ira ndirathiete AGM no ndireragwo atiriri mukihingire ningi uroguku we ungika ati tu wambe withare tondu ni gugithukire no ndoka guku igoti-ini ndoka na ndakora ritwa riakwa Amos Miano Murage no anyita guku kirugo ya igoti na nikuo ndauma thaici riu ndarigwo atiriri maritwa makwa imarutire ku namba ciakwa cia kibande marutire ku. Arimi aya ni marekinyirie igoti-ini inene ria kirugo ya kweheria macira maya makiuga marenda micemanio ikorwo igithie na mbere magiukirira aria mandikire maritwa mao na kumatwara magoti-ini. Ndiramakire muno ndigwa ta ndingira na ndiramaka muno nginya ndwara marari kuma ranjugira mbuma kinjuragia atiri tasi ari ndire watubingira mucemanio niki no ni ndirabotire kumira tasi ari ndire bingite no ningoroke igoti-ini getha menya ni ndwe bingite na ndiroira ikinya obaguo bamba na tasi ari ndiroka nginya guku igoti-ini na ndirakora ritwa riakwa rikuo riandikitwo no ritirandikitwo na namba ciakwa cia kibande na ndirari nginya musaini makire muno ngithoma ritwa riakwa haria ndimwa kuhinga mucemanio wa AGM na ni ona ndaika ici ni ndame mucemanio hingagwo atia no cio njiro muthenya anyite koguo tucemana kigoti-ini tung'ang'ana kiku ni tate namba ya kibande ri ndacainire ku. Arimi aya maugite ni matabanirie githurano kiria kiarugamirwo ni kamiti ya IEBC na magithura arugamiriri aria mendaga. Ithuĩ turenda AGM ni twahingura AGM ya factory ciothe ithi na mbere na tutire cira na IEBC tondu kindu kia mbere ni kwa sadari agent wa mundu mwarugamite na ndacaine maundu mothe makuga ni agwa na githurano kiari kiega riu uguo ni ndamahingurira ndamera maundu mothe mathi na mbere na AGM cieko. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.